Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega hingo ciothe na nĩkĩo gĩtũmĩte tũgomane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmwĩre Ngai ũcio nĩ agĩrĩire. Niĩ nawe tũtingĩhota hatarĩ Ngai. Bwana asifiwe. No Ngai no ahote ũtarĩ ho. Ngai akumio. Kei twambĩrĩrie gĩthomo gitũ na kũinĩra Mwathani rwĩmbo anake ũkĩrai. Praise and worship. Na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragie andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Jehova, twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Tũgĩkwĩra Ngai witũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
na kuona atä gå tirä å ndå tå ngä hota tå tarä hamwe nawe Jehova nä kä o twagåthaitha wä tä kä ra kå gä hamwe na ithuä thä-inä wa kä gongona gä kä Ngai å ndå wothe tå ngä ka Jehova reke twä ke nä getha å kå gocithie Ngai nacio irathimo Ngai witå wä tä kä ra gå tå ikå rå kä ria gä tä kä ra Ngai thai witå gå tå theria nä getha igongona rä tå kå ruta mbere yaku Ngai rä tuä ke rä a gwä tä kä rä ka kä rathime o ũmwe witå Jehova ona arĩa matakinyä te Ngai witå twahoya å ngä hiũia nyarä ciao nä getha å tå turanä re hamwe Ngai na nä getha å tå rathime ta ciana ciaku igua ihoya ritå thä-inä wa rä twa rä aku rä a Mũngu Jesu Kristo nä kä o twahoya amen. Praise and worship tongoriei. Praise God. Mwathani agocwo ä cio må riganä tie nake nä ihinda rä a kå goca Ngai. Piga makofi yako. Inulia Ngai monene, Ngai monene, Ngai oyo tũũraga tene na tene. Inulia Ngai monene, Ngai monene, Ngai oyo tũũraga tene na tene. Inulia Ngai
Kadotigane hinya no hoti wa kumothamaki. Totigere moya roshine rolwa modegai. Nekio tohera tehia moheta mothamaki. Otodhamina thakame ya Jesu. Otuikia wetekere kabere ya maitho makugai. Torehia mwathani. Toikwera za Jehova. Nugatutira na marakara wakai. Suhera mothamaki no tudhamina thakame ya Jesu. Nerelea tuagukaera mwathani. Ugatuika wagutuigua Jehova. Twanyiha muno Ngai. Wewa ma Jehova na gutiri ukiuhana tawe. Mwathani Ngai ringi hoya guonecia maheri. No wewe wa muthamaki. Nikio twanyiha mbere ya maitho maku Ngai. Receive glory, receive honor, Father God. Thank you, Father. Tukiuga Baba tithero kweri we muthingu Ngai. Thengio nĩ tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrokire gwatwarahũra ũmwe witũ Mwathani na warĩkia gũtũkinyia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani. Nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani nĩ tũramenya mangĩkwendete gũka no matirĩ kuo, no ithuĩ Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũragwĩkĩire Ngai nĩgetha ũtuĩke wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ nĩ tha ciaku nyingĩ Mwathani, tũgagĩgũtĩĩa tu na tũgĩkwambararia na tũgagũcokeria ngatho. Cũthĩrĩria Mwathani merirĩria ma ngoro citũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, atĩ tu Jehova nĩ gũgũtungata, atĩ tu Mwathani nĩ gũgũthathaiya Ngai, atĩ Baba tu nĩ gũkũrutĩra wĩra Mwathani kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Nĩ twagũtĩĩa tu na nĩ twakwambararia. Gĩũke tu Mwathani ũgĩ hamwe na ithuĩ Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twetia Roho waku Mũtheru agĩtuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũtĩĩa tu na nĩ twakwambararia. Twagarũra gĩikaro gĩkĩ Mwathani, twauga gĩtigũkorwo kĩhana ũrĩa ithuĩ tũkĩonaga. Ĩndĩ Mwathani Roho waku nĩwe ũkũiyũra gũkũ, nĩwe ũgũtũtawara na nĩ egũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oi Mwathani cũthĩrĩria atĩ ona ũtwĩkĩte maya ũtwĩkĩte Ngai, nĩ tumĩte nja ya wega waku Mwathani. Ũtũkorete Mwathani itinda-inĩ itaragũkenia, ũtũkorete tu Mwathani tũgĩthugunda maũndũ mataragũkenia, ũtũkorete tu Baba tũgĩka ciĩko itaringaine na ũrĩa we ũratwatha. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, ũratwĩra atĩrĩrĩ Ngai, atĩ andũ aku mangĩgagũcokerera rĩ, bũrũri waku ũngĩga
gagucokerera ri wirire mehia ri ni ukamaigua tu baba na ni ugatuika wa kumarekera nikio turia Mwathani tukioya kurekerwo niwe mangitwikite tukimenyaga mangi baba na twikite tutekumenya oi Mwathani ni twayo ngiro twika gwa guturekera turekereta families Ngai turekereta kanitha Mwathani turekereta bururi Mwathani ni tondu tithero ni tukwihitie ati Mwathani wacotheririo ri iguru uroiga atiriri wihia uri uri kuo ri ni munene nginya gukira uria wari kuo Sodomu na ukoiga atiriri Ngai ni uguka gututheria ni uguka gutuhonokia ni twagiguthaitha tu riri niri ihoya ritu rucini rwa umuthi ati utuiguire tha tu Ngai ti tondu wa mawiko maitu ti tondu wa gwiciria gwitu no indi ni tha ciaku Ngai ona ti tondu wa nene witu ona kana onini witu no indi ni tha ciaku Ngai ni twaguthaitha tu Mwathani we uirwo ni tha nyingi tuthiguire tha tu baba turekere tu Mwathani ni tondu ri Ngai muigua tha na waturekera Mwathani ni tui mabataro maria tware thiini wa giikaro giki ni ugucoka gutuika watu gutuhingiria aki Mwathani twoka tutitikanetie baba ngoro Mwathani ciurite kieha ngoro Mwathani cinamite twoka tukwina murwo niwe Ngai eke Mwathani uria twaingira murango uria tutikae gutuika kumora uguo tu Mwathani ni tondu Mwathani tutumanaga na kiugo giaku gigacoka gigagucokerera uguo tu ni tui Mwathani kuri makuma manyamarũrĩtwo thiini wa giikaro giki ni turetikia baba kuri makuma maria honu thiini wa giikaro giki kwa sababu ya utukufu wa jina lako ni twaigutia tuna ni twakunenehia turakwira atiriri Mwathani miturire itu ni thararite Ngai tuhana mahindi maria momo urerire Ezekieli baba acokaniririe na macoke muoyo maundu maitu maria makuite Mwathani twamaririo muthi Ngai twiga atiriri ni megucoka muoyo ni mekuriuka Ngai utungata uria wekirite thiini witu Mwathani ni ugucoka gutuika wa kuriukio ni tugukurutira wira ni tondu ri Ngai ni twagigutia tuna ni twakuneneia Mwathani Kabona kuria angi Mwathani maragireka Mwathani ni mirimu woi gatagate gaitu turi na andu arwaru turi na makomete wodi Mwathani turi metereire operation Ngai kuri maya ICU mutura muoyo ona aria angi Mwathani mari mecii kuri ona mari na ndawa makuete ihinda riri no ni aterere Mwathani kiugo giaku kiratwira we niwe ndagitari wa madagitari ukatuite kira kucukua ucukani utuhonie Ngai ni tondu ri Ngai na ithuĩ watuhonia tu Mwathani twĩrirĩrie gũgũtungata nĩ tondũ nĩkĩo watũmbire Mwathani watũrehire thĩno na gĩtũmi Mwathani tũkũre tũkũgathaga Mwathani tũtũre tũkũkumagia Ngai no ĩndĩ Mwathani rĩmwe ona nĩ tũriganagĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa twahonokire kũrĩ mĩhĩtwa twakwĩhĩtĩire Ngai ndũkariganĩrwo tu Mwathani tũteithie tu Mwathani tũririkanie tu Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai ũiguaga nĩ twagĩgũtĩĩa tu na nĩ twakwambararia woi Mwathani ona nĩ twaririkana kanitha waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa ũinamĩrĩirwo ũkĩrwo gũthera nĩwe baba ũgĩcerera ndungata ciaku kĩroko kĩa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo nĩ kanitha wa Sociani ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ baba ndũgatũhĩtũke Mwathani tũrathime tu nĩ twagũthaitha twĩke wega tu nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua na nĩ ũiguaga tha woi Mwathani kanitha waku Ngai nĩ ũrakũrĩrĩra Mwathani ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tondũ nginya wa bũrũri Mwathani cũthĩrĩria Mwathani ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa gĩthurano mahinda maingĩ ona nĩ tũriganagĩrwo baba tũkariganĩrwo atĩ we tu nĩwe ũngĩtũhe mũtongoria twakĩnyiha mũno nja-inĩ ciaku Mwathani ũkĩ ũtũthurĩre mũtongoria ũrĩa we ũkwenda ona Mwathani ũrĩa ũrĩtũhe Ngai tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka twaregana na mĩbango yothe ya mũcukani ĩrĩa angĩkorwo akĩbangĩra bũrũri witũ Mwathani kũngĩkinyanĩra kũrĩ na maũndũ arabanga mataumanĩte na kũrĩ we oi Mwathani nĩ twarega kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twakũrĩrĩra tu Ngai tũigue tu Mwathani nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio
ati mwathani ni ugwika bururi wa Kenya wega, ati mwathani ni ugutuiguira tha ni tondu uri mwagiriru. Na ithuĩ tũrũgame ta kanitha Ngai, tũrũgame tu ta kanitha mwathani, tũkũrĩrĩre tu na nĩ ũgũtũigua. Ĩtĩkĩra kũrathimwo na kanitha witũ wa P.C.E.A mwathani, kuma igũrũ mwathani nginya rungu Ngai. Guothe mwathani ũtungata waku Ngai nĩ twagũtĩa nĩ tondũ waguo. Tekera tu mwathani kuria tungatĩri marũgamĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩkũnjia ngumo yaku. Rũgama nao mwathani no meke wega. Ona ũrĩa ũtũmĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkĩa tũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Nĩ twagũtĩa tu nĩ tondũ wake mwathani. Angĩkorwo tũmanĩte tũke tũkanio mwathani, woi tũrĩ haha nĩ tũgũthikĩrĩria. Angĩkorwo baba ũtũmanĩte mwathani ũkĩenda tũhunjie ngumo yaku, tũtũme nĩ tũgũthiĩ tu Ngai. Angĩkorwo tu mwathani ũtũmanĩte tu ũtwarĩrie, twĩhaha nĩ tũgũthikĩrĩria Ngai. Nake mũheani wa kiugo mwathani twamũhoera upako Ngai. Ĩtĩkĩra tu mwathani kũrũgama nake, mũnyite na guoko akĩrũgama Ngai. Reke kiugo kĩrĩa ũmũtũmĩte nakĩo tu mwathani gĩtonye thĩinĩ witũ, gĩtuĩke gĩa kũrathima mĩoro yao ya itũ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩkumagio na rĩtũũre rĩgathagwo Ngai. Na rĩrĩa tũrĩkinya mũthia wa gĩthomo no tũrĩririkana gũkwĩra nĩ wega, o ta ũrĩa twakwĩrire Sunday mwathani, atĩ ũngĩgatũgokamania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie. Ona rĩu noguo tũrauga mwathani, atĩ wona watũkinyanĩria Sunday ũkĩte, watwarana na ithuĩ wiki ĩno Ngai, no tũkagomana haha na no tũgakwĩra nĩ wega. Nĩ thengiũ Ngai tu, tũtingĩaga maingĩ ma gũkwĩra Ngai, no nĩũĩ marĩa mabatarĩtie ngoro citũ. We nĩwe ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Tũrathime tu baba nĩ twagũthaitha, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Baba witũ we wĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa endete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twĩũmũthĩ rũciũ ciothe na tũhorie mehia maitũ, tũrĩa ithuĩ twahoya matũhagia, na tũrĩa magario-inĩ, hĩndĩ gũtanukia tũmũkagia ũrũ-inĩ, na tũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you so much Rhoda hamwe na praise and worship nĩ gũtũtongoria wega kĩbindi-inĩ kĩu na twarathimwo. Hau tũkinyĩte nĩ mwathani na gũthiĩ na mbere no Ngai twĩhokete na tũkamweterera. Ihinda-inĩ rĩrĩ narĩo nĩ twakinya ihinda rĩa presentation, na tukwamba kwarĩrio nĩ chairman from Umoja Wedani Housing. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo, mwathani anenehe. Njĩtagwo Joyfrey Mũkono wa Ngaruiya, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndathomaga kanitha ũyũ mĩaka rĩu ta 10 mĩthiru. Imagine ndĩratarire chairman ndĩrona nĩ yakinya 10. 10 years ago I was here. Na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ kũrĩa P.C.E.A Judea ĩrĩa yaciarirwo nĩ kanitha ũyũ, nĩkuo ndungataga. Nĩ ndungataga kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Umoja Wedani Housing, na nĩyo ĩndehete haha ũmũthĩ, na ngacokia ngatho kũrĩ athuri a kanitha na chairman amatongoretie, nĩ tondũ ona wagwĩtĩkĩrio kũrũgama haha, it is not a must. Ngacoka ngoka kũrĩ inyuĩ, ngamwĩra Umoja Wedani Housing onayo ĩna mĩaka 10. Can you imagine? Onayo ĩna mĩaka 10 kuma yanjirio 2012 na yambĩrĩirio nĩ Umoja Wedani Sacco. Over the time nĩ ĩkĩte project nyingĩ nginya ĩgatuĩka ya gũtambũrwo nĩ thirikari ya Kenya ta thathaitĩ ĩrĩa ĩtongoretio wega mũno. We were given the trophy by His Excellency, the President Uhuru Kenyatta, in the month of July 2018. Na rĩu nĩ hĩndĩ ningĩ mareka adjudication rĩngĩ,
they have been in our offices, na sherehe ingĩ igakorwo mweri-inya wa mũgwanja KICC, na nĩ tũretĩkia o rĩngĩ nĩ tũgũkorwo rĩngĩ hihi tũkĩoya trophy ĩyo rĩngĩ. So it is your society, na nĩ ndongorie wega, na rĩu andũ magĩthiĩ kũhenio na kũrĩa tũroiga we are very sorry. The church started a SACCO, the church started a housing society. Koguo ithuĩ ta andũ asociani na arata aitũ nĩ twagĩrĩire kwĩra andũ tigai gũthiĩ kũhenio. Twĩ andũ maragũra mĩgũnda agacoka gũkora nĩ heho agũrire, hatirĩ kĩndũ, na nĩguo ĩgathĩrĩirio, si ndio? Koguo ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa product itũ njerũ mũno, mũgũnda tũrawĩta wa Masinga, harĩa wona wahĩtũka Makũyũ utanakinya Kabiti, he barabara ingĩrĩire hau ĩgatonya ũguo ũgathiĩ kilomita ta 20, hau nĩ ũgũkora mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio ũrendio 50 by 100, that is 1/8 of an acre, ũrendio 120,000. Ũngĩgũra cash ũkenderio 110,000. Koguo tutikae kwaga gũkĩgũra rĩu. Andũ aingĩ mũno nĩ matwĩrĩte twethe product at least ĩna raithi, and we have done that, exactly that. Koguo nĩ ihinda rĩaku. Mweri 25 they will be on a Saturday. Nĩ tũgathiĩ gũcera mũgũnda-inĩ ũcio, na you are all invited. Mũndũ wothe ũkwenda gũkanathiĩ nĩgetha yeyonere nĩ kũu tũragweta, nĩ invited, na tigiti hatirĩ kũrĩha. Koguo no gũka ũingĩre ngari tũthiĩ. No nĩgetha kũhotekeke, twĩna mũndũ witũ wĩ harĩa nja, no ũheane rĩtwa rĩaku na namba ya thimũ nĩ ũndũ wa kũbanga mĩbango, kũmenya nĩ andũ aigana magathiĩ, nĩgetha makĩbangĩrwo nĩ ngari ĩrĩkũ igathiĩ. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Thank you, Chairman. Mmoja wa Dani Housing. Ndaigua ta watwĩra cianyu mũkoragwo mwĩkĩte research kabisa, cigathuthurio wega, koguo ũkĩgũra kĩmwe kana nyingĩ ũgakorwo wĩ sure atĩ nĩ kĩndũ kĩama. Kana gũtikoragwo na ingĩ citakoragwo ciĩkĩtwo research ũkagũra kĩndũ rĩera. Thank you, Chairman, nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũguo. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũhe Women's Guild nĩgetha matũgwetere kaũndũ. Meanwhile, Health Board mwĩharagĩrie nĩ ũndũ wa presentation. Women's Guild. Mekuonania ta matarĩ hakuhĩ no nĩ mekũhoete kamweke kau. Health Board ũkĩrai tũine rwĩmbo. Mwathani agocwo. Studio, tuwekee wimbo. Matigire matuthika nĩguo tũũke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnunĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Ndĩnawo kanjĩraga ngoro ĩholere, ndĩnawo mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio ndũkĩgerio na irĩ tahota gwĩtia.
Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio na Ngai kanua karĩa ndũngĩteithĩka no kagagoka gũkũhoya teithia arĩa magũthinĩkĩragia nĩ thĩna no makoria wonekaga kũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo Ngai ĩtũũragio na Ngai mũciari nariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ niĩ mũndũ mũthĩnĩku nariganĩrwo nĩwe mbeũ ya Ngai nerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ĩtũũragio na Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũragio na Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio na Ngai. Kwaya, nafasi yenu tafadhalini.
Thank you so much, choir. Nĩ ũndũ wa presentation yanyu njega. Twĩna hope nene mũno na inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa tũrona mũthiĩte wega na Ngai athiĩ akĩmũteithagia na akĩmuonekagĩra. Kai tũ appreciate group icio ciothe cia present. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ akũhoera ciana hamwe na kuga wĩtĩkio witũ tũgĩtongorio nĩ wa Reverend. Karibu Reverend. Rehei ciana iria cigũkũ kana iria ci hakuhĩ ciũke nĩgetha cihoerwo nĩ mchungaji. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones still in below, that is strong. Yeah, Jesus loves me.
Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Bwana asifiwe wazazi. Amjambo. Mmeleta watoto. Muriega. Muthi marahoro ni guka wao. Bwana asifiwe. Amen. They are very handsome and very beautiful. Amen. Nodo ni mwega muno. Wako presentaga ciana citu kigongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ megũkũra makĩmenyaga atĩ o nĩ akĩgongona. Ona rĩrĩa magakorwo marĩ akũrũ tani no makaririkanaga. Ona angĩthiĩ mairo cigana kiugo ndeto icio itũraga thĩinĩ wake. Tondũ mũndũ ombirwo wega ũũ atĩ kĩrĩa gĩothe gĩkagĩrwo harĩ we gĩtiĩkaga atĩa no gĩthiĩ gĩkĩhithe na kũrĩa subconscious na kũu no gĩkoimĩra mũthenya. Ona gĩthiĩ njera no gĩkoima. Ndĩraririkana Juthubu ũrĩa warĩ wa Jakubu, si ndio? Si alienda na hiyo nguvu mpaka kwa jela. Sio mnaona? So kule ciana ũguo. Unfortunately rĩu tondũ hĩndĩ marakĩbatithio nĩkĩo matanagiũka. Baba mako wapi? Baba matinarehe ciana no komaikaire okũrĩa. Bwana asifiwe. Amen. No nĩ wega mũno na ũgwĩkaga atĩa? Gũkaga. Ĩtiguo? Haya, aciari inyuĩ mũkĩrĩ kũu muoe moko ma kũrathima ciana ici na ithuĩ twĩna gũkũ tũmerekerie nĩ moko ma kĩrathimo. Tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩka harĩ mwana waku ta kũmwĩra nĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kũmwĩra nĩ ũmwendete. Haleluya. Ona angĩka mahĩtio na marĩkũ kana marĩkũ ndũrĩ na rũtha rwa kũmũingata. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twendaga ciana citũ ona rĩrĩa ihĩtĩtie no ciana citũ na tũticiĩtaga marĩtwa ma gũciruma. Nĩ mũranjigua? Tondũ mũndũ mũkũrũ nĩwe ũrathimaga mwana kana akamũru. Don't say words of abuse igũrũ rĩgiĩ mwana ũrĩkũ. Ona ngĩrehe marks ihana atĩa mũciĩ encourage at there is still another day, another chance. Amen. Ke tukĩhinga maitho maitũ inyuĩ mũnyite twana twanyu wega nĩgetha tũhoe. Mwathani Ngai, ta kĩrore wone ciana ici rehetwo harĩ we Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Haha Mwathani ũrathimagĩra ciana ciaku. Tukaririkana Mwathani rĩrĩa warĩ mwana woka gũkũ thĩ. Juthubu na Mariamu nĩ magũtwarire nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Simoni ũrĩa waikaragia kanitha hĩndĩ ĩyo mena mwarĩ wa ithe witũ waikarĩte kuo mĩaka 70 na kĩndũ. Ngai ithe witũ no aririe kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Mwathani ciana ici rehetwo nĩ aciari ao. Rĩu twacineana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani ũromarathima na ũmamenyagĩrĩre. Mwathani ũromatiragĩra gĩthithi gĩaku Ngai wa muoyo. No tũmage magĩage na thayũ. Makũre magĩkwendaga moimaga riri-inĩ ũmwe magatonya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ndahoera aciari Mwathani ona ithuothe tondũ tũrĩ aciari angĩ tũrĩ maguka ma ciana ici. Ndũkanareke tũmarume no reke twaragie kĩrathimo igũrũ rĩao. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mũru twonaria igũrũ rĩao rĩ rĩu nĩ twaugũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu twaria aya nĩ arathime, aya nĩ megũkũra, aya nĩ mekũhĩga, aya nĩ mekũneneha, aya nĩ megũtuĩka thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũiguĩre tha Ngai ona ũtũrathime ũtuonie ũthiũ waku rĩu
ciaku imenywo gũkũ thĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Thank you, Father. Rĩu Mwathani mũgĩthiĩ kũrera ciana ici ciende itu cikirĩrie itu na iria mwĩnacio mũciĩ nene oi mũtikanacingate mũciende tu tondũ na inyuĩ no kwendwo mwendirwo nĩ Ngai ona mũkĩrekerwo mehia mwarĩ oru mũno no Ngai akĩmwenda oro ũguo mwahana ĩno ĩha rĩtũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Hallelujah. Amen. Thank you so much, mchungaji. Idare nario reka tuigue tukianĩrwo maũndũ nĩ Elder Samson Ndegwa. Karibu Elder. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Wa kerĩ kwenda kũnyita ũgeni members atũgĩkorwo nao mũthenya wa ũmũthĩ kana ageni angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ no ngũrie na gĩtĩo ũrũgame niguo tugukaribishe Gĩcociani. Any visitors that we have today? Yes, our reverends. Wageni wengine? Yes, tuko nao. Tuko na wengine pande ile kwaya. Asante wageni wetu, mjisikie mko nyumbani na angĩkorwo ũkaikara mwena ũyũ na nĩ ũretha kanitha ya kũhoera no tũkũrie wone athuri nĩguo ingĩrio mabuku-inĩ maitũ na ũkue member wetu wa hapa Sociani. We also want to welcome those of us who are watching us online and also on Facebook so that we may be blessed together. Nitwarikanio ni Health Board na thirikari yetu ya Kenya ati mũrimũ wa COVID ũrĩ okuo na ndũrathira, koguo tũthiĩ na mbere na gwĩthamba moko, sanitize, gwĩkĩra masks, avoid shaking hands kana kũgeithania, na arĩa matathecetwo get vaccinated. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa Health Board, they are the ones on duty. Matũũra marĩa maracemanio ũmũthĩ kana district ya mbere nĩ Tumaini na mũgũcemania
group ciothe nderwo nĩ chairman tũgũcemania after the groups. Districts tũcemanie after the group meetings nĩguo tũthiĩ na mũtaratara mwega. Tumaini mũgũcemania harĩa Musa kiosk. Busara mũgũthiĩ kwa Grace Mwangi behind Coca-Cola thaa 10. Greenfields mũgũthiĩ Children's Corner after the groups meeting. Shalom mũgũthiĩ kwa Jane Mweru thaa 10. Komorok mũgũthiĩ kwa Elda wanyu thaa 10. Mwangaza mũgũthiĩ kwa Peter Joe at 4:30 p.m. Muthaiga mũgũcemania after Kikuyu Service. Dhawabu District mũgũcemania thaa 10:30 kwa Paul Kinyanjui. Halisi District mũcemanie after Kikuyu Service kwa Eileen. Central District mũcemanie immediately after the groups kũrĩa teens class. Upendo District mũgũthiĩ kwa Margaret Wadia after the groups meeting. Savannah mũcemanie harĩa ha choir immediately after the groups meetings. Those are our districts. Women's Guild twaira mũthenya wao last Sunday na nĩ maramũcokeria ngatho inyuothe twĩta kanitha nĩ ũrĩa twamanyitĩrĩire mũthenya ũcio. Health Board nĩ matũririkania atĩ mweri 26 mweri ũyũ wa gatandatũ andũ a thibitarĩ ya Mama Lucy nĩ magoka gũkũ kanitha-inĩ nĩguo tũheane thakame kana blood donation kwa tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Na matũririkania atĩ mena dewormers kana ndawa cia mĩnyoo after Kikuyu Service. Kuma gwĩ PCMF fellowship nĩ ya rũciũ thinacara na nuthu. Sunday no eroka tugatongorio nĩ gĩkundi gitũ kĩa youth, koguo tũtigakorwo na kanitha ya youth kũrĩa igũrũ, tugakorwo nao gũkũ the main sanctuary. Mwe witũ James Kenyori elder nĩ arutigĩtwo nĩ mother-in-law na mathiko magakorwo kũrĩa Sabasaba mũthenya wa Friday. Arĩa matoĩ James Kenyori nĩ elder tũkoragwo nake haha mbere na niwe wina msiba wa the mother-in-law. Sunday school andũ amekwo PCMF mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Daniel Waigwa, Timothy Gatika na John Goge Mukuna. Twĩna kandi tũtũmĩirwo ta kanitha nĩ family ya Wakanenes family to Sociani Church and Sociani Youth. We are humbled taking this opportunity to greet you all in the name of Jesus Christ. We don't take this for granted. Words are certainly not enough to express our gratitude to you. You've been our help in our tough and thoughtful times. Just want to say this meant a lot to us. We want to tell you a big heartfelt thank you for your effort and support, for being there and showing that you truly care and hope our life and friendship will continue up to the end. Be blessed. So Wakanenes family. Twina vacancy kule kanitha witũ wa Kariobangi South, audio and visual technician. Na wĩra wake nĩ cooperate the audio and the visual equipment. Qualifications ni that you must be a born again Christian. Minimum grade C plane in KCSE, ICT literate. You must be an expert in public address system. 3 years experience. Application ikinye K-South either by email, kana hand delivery by 30th of June 2022. Assigned it on Elder Faris K. Kariuki, the session clerk. Invitation, this is Umoja Wedani Sacco to all members. Invitation to Members Education Day. This is to cordially invite you to all Members Education Day that will be held on Saturday, 26th June 2022 from 8:30 a.m. at P.C.E.A. Umoja Church. We shall also be having a free medical camp
and you are requested to tag along a friend. Signed by Benson Joroge, the Honorable Secretary. On from our presbytery, edict for ordination of Reverend James Mwaneki Njero. Whereas the presbytery of Nairobi East has been satisfied with the progress of the above named Reverend James Mwaneki Njero, minister of the gospel, and whereas the said presbytery of Nairobi East has adjudged Reverend James Mwaneki Njero to be qualified for the ministry of the word and sacrament, the presbytery has resolved to proceed with his ordination unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend James Mwaneki Njero, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at P.C.E.A. Kayole Church on 19th June 2022 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend James Mwaneki Njero on 19th of June 2022 at 9 a.m. By order of the P.C.E.A. Nairobi East Presbytery, this is the second reading, 12th of June 2022, signed by Reverend Charles Maina Mwangi, the Presbytery Clerk. Tunamage kuma our session office to our congregational chairman, benchmark and strategic plan monitoring and evaluation, receive Christian greetings. The strategic plan Sosiani Parish 2021 to 2025 was launched on 31st January 2021. A benchmark and strategic plan monitoring and evaluation committee was commissioned the same day, consisting of 2 members from each congregation. Later, the registrars were incorporated and a patron. The M&E committee is in charge of review of the strategic plan and give reports to the parish finance committee and session. According to the assigned benchmarks, each congregation is expected to submit quarterly reports to the M&E committee, that is monitoring and evaluation. The committee held a meeting on Friday, 3rd of June 2022, and recommended the following. 1. Each congregation is to appoint a task force of 2 members, task force chairman and secretary, and forward the names to the committee through the patron, Elder Joseph Kimani. The task force is to be independent of strategic plan and benchmarks M&E committee. 3. The task force is to prepare the progress reports against their key performance indicators as per the signed benchmarks and be submitting the progress reports on quarterly basis to the M&E committee. The 2 quarterly reports, that is from 1st of October to 31st of October to 31st December 2021 and 1st of January to 31st March 2022, to be submitted to the parish secretary by 22nd June 2022, and representatives of each congregation to be ready to make their presentation to the M&E committee on 25th June 2022 at a time to be communicated. Thank you for your continued support as we continue to work in the Lord's vineyard. It's signed by Elder Grace Washira, our session clerk. Macio nimo matangatho matuma nao muthenya wa umuthi hangĩgĩa na mangĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia. Njĩtagwo Samson Ndegwa, nimeokoka. Yeah, praise God. Timaigire na kuongerera. Asante sana Sam. Njuge handũ-inĩ hathuria kanitha arĩa maikarĩte thĩ last week. Makĩrwo nĩ wega tũcange mbia cia mwana ũcio wekĩte kĩgeranio wega. Nake akũingĩra tondũ wa kwaga mbeca. Handũ-inĩ hathuria acio tũikarire thĩ. Tũkamũcokeria ngatho. Kuma nĩ wega mũno nĩ ũrĩa merutĩire. Mwana ũcio kũrĩ andũ mũndũ erutĩire. Mwana ũcio akĩona ceki ya kũrĩha school fees na uniform. Sadi. Agĩcoka ũngĩ nake akĩrutĩra. Akiuga nĩ wĩkĩra ngari yake maguta. Atware mwana ũcio o Nyĩrĩ kũrĩa atwaragwo. Ũngĩ nake nĩ erutĩire.
akigura shopping ile yothe yendago akiuga nĩ list ya shopping na akigura ũndũ ũcio wothe ngwenda kuga ti wa tũhũ Ngai ũrĩa wonaga arĩa mekaga wega good Samaritan Ngai ũrĩa marathimaga gwata hitho-inĩ matakuonwo nĩ andũ angĩro mũrathima na ciana cianyu rĩrĩa igũkorwo igĩthoma tikanage mawĩra na itikanone ũũru tondũ wako kĩu gĩatha mwekire ũrĩa wandĩkaga kĩririkano kĩrĩa mũndũ aneka maandĩko macio Ngai angĩrotera amaguũragia akĩmũrathima koguo rĩu mwana ũcio thukuru hau tũrĩ rĩu na gĩtĩ gĩake kĩarĩ oho nĩkĩamwetereire onokorwo o kũrĩa kĩarĩ we atwarwo no kĩonekire atwarwo rĩ gĩtĩ no kĩonekire rĩu thukuru na Erocharago nĩwe wa district ya Kibakare nĩngwenda nĩmakoranĩria na family getha mbeca iria tuge iragĩtigarire harĩ wĩra ũcio tondũ ciarĩ cia thukuru itigathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ tamu ĩno ĩngĩ cikĩrĩhe kũgĩa mũrathime mũno ngoro ĩyo ya kwendana kwanyu Mwathani ũcio wonaga hitho-inĩ amũrũmbũyagie mĩciĩ-inĩ na gwata maitho-inĩ manyu na hatĩka-inĩ ciothe ndakanareke imũtorie Ngai amũrathime mũno. Thank you, Chairman. Nĩ ũndũ wa appreciation ĩyo. Ona ithuĩ nĩ gĩkeno gitũ gĩa kũigua mwana ũcio nĩ athiĩte cukuru. Tũkũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega hamwe na arĩa angĩ hihi tũtoĩ na marĩtwa. Maybe ingĩenda kuongerera kaũndũ kanini hau ndegwa nĩ rĩrĩa ũhoro wa blood donation mweri 26 this month. Ingĩmũhoya mũgetĩkĩra mwĩyumĩrie tũheane thakame nĩ tondũ thakame ĩyo kũheana no ũkorwo ĩkaokoa mũrata waku kana mũndũ waku rĩrĩa we ũtoĩ na kũruta thakame nĩ kwega nĩ healthy tondũ rĩngĩ ona mũndũ nĩ akoragwo na nyingĩ hihi ta niĩ ndĩraigua nĩ ndĩrabatara kũruta na thank you Chairman onake nĩauga nĩ akaruta mwĩyumĩriei nĩgetha tũheane thakame ĩyo ĩna ũteithio mũnene mũno na still no wega nĩgetha rĩrĩa warutwo nĩ ũkũmenya blood group yaku just in case of any emergency ndũgatinda ũgĩethererwo blood group yaku so it's important na Ngai atũteithie ithuothe tũkeyumĩria na twĩharĩrie nĩ ũndũ wa mweri icio 26 Ngai atuĩka mũtũteithia ihinda rĩrĩ narĩo tũkũgoca Mwathani na iheo kũruta mũhothi witũ na 10% tũgĩtongorio nĩ Elder Njũgũna. Karibu Elder Njũgũna. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgoce Mwathani na iheo citũ na tũkwambĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa meharĩirie the 10% ũkaiha haha mbere arĩa meharĩrĩirie na 10% kujeni hapa mbele ili tuwe pamoja. Takuomba mchungaji uombe na sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Mmesimama mbele za madhabahu mkiwa na fungu la 10.
Nami nasema asante, Mungu awabariki sana. Amen. Gĩcunjĩ gĩa 10 ti kwenda twendaga nĩ gwathĩka, twathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Amen. Tondũ thĩinĩ wa Malachi chapter 3 verse 6, 7 and 8 ciugaga nĩ kũndunya mũndunyĩte mĩhothi ĩrĩa ndutagĩrwo. Amen. Gĩcunjĩ gĩa 10 iria ciarutagwo nĩ Ibrahimu na ithuĩ tũgagĩathĩka. Kwĩhingo andũ mabangĩte marĩkanagĩre na Ngai. Tutanakinya haha tũkinyĩte kwarutagwo karĩko, mũndũ atĩ arute kĩrĩa ekwenda, marĩkanĩre na Ngai arute kĩrĩa gwĩka atĩa kwenda against kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa amwaitu twakiugire nĩ gwathĩka tũgwathĩka, yarĩ mbara nditũ. Bwana asifiwe. Rĩu ndakĩmuona mũingĩhĩte ũũ haha mbere, niĩ no kũgoca ndĩragoca Mwathani, tondũ inyuĩ nĩ gwathĩkĩra mwathĩkĩire kiugo kĩu na inyuĩ nĩ mũrĩrathimagwo. Amen. Rĩrĩa rĩothe ndanakĩruta ndanarĩhwo maita maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndathĩkĩra kiugo, just obedience to the word of God. Mũkĩrathimwo, na nĩkĩo ngũria kanitha wothe rĩu ũkĩrũgame nĩgetha tũhoe. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩtũmũcokerie ngatho o mũno mũno ma. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Emmanueli, amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa. Nĩnguonete wĩ mwega Jesu, kĩambare rĩu mũthĩ na rũciũ nginya tene. Tuombe. Mwathani Ngai, ta kĩone ũrĩ o matu-inĩ nĩ ũrona, angĩkorwo nĩ wonaga Korinelio, ona nĩ ũramona na nĩ ũrĩ maririkanaga, tondũ wĩheani wao Mwathani witũ nĩ ũkinyĩte gwaku. Maraneana ti tondũ marĩ na nyingĩ, no nĩ gũgwathĩkĩra Ngai Ithe witũ. Rĩu naniĩ ta ndungata yaku Mwathani, ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai. Mwathani, ũromarathima no mamenyagĩrĩre. Mwathani, ũromatiragĩra gĩthithi gĩaku no tũme magĩage na thayũ, makĩhũra biacara ciao, makĩruta wĩra wao makũrĩa mandĩkĩtwo, ona kana mawĩra-inĩ kana projects-inĩ ciao. Mwathani, maramagĩrie mĩhaka. Mwathani, maramagĩrie mahaka kũrĩa mahanda gũkoimia. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, giria makana kuma kĩrĩa mahete. Mũkĩrai kĩrathimo kĩanyu. Just receive your miracle. Let the Lord touch what you're giving now in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
us sing again. Hallelujah. Oh, I worship you, Lord. Hallelujah. Be that heal them now. Oh, hallelujah. Hallelujah. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Next lot. Thanksgiving. Tukwenda gwita andu aria mena gucokia ngatho angĩkorwo wĩ hau, you have that opportunity of Thanksgiving. Please come forward. Aria meharĩirie ũhoro wa gucokia ngatho, welcome. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel amũkĩra icio ngatho cia kumonini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩambana nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Bwana asifiwe. Onawe ũtarĩ ũroka gĩto ũrĩũka, onawe rũgama rĩu o harĩa ũrĩ. Na ũrũgame na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ũrũgame na kĩrĩa wĩ nakĩo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Just lift up your gift, the thanksgiving and other offertories in the name of Jesus. Mwathani, takione ndungata ici rũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai, ameheanĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya cia maũndũ marĩa mekĩire. Nawe Ngai nowe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma moke marũgame kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩkĩo Mwathani witũ mokĩte gũgũcokeria ngatho. Twagũthaitha Mwathani wamũkĩre ngatho ici ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
ithuĩ na ithuĩ aya angĩ tũkĩte ona ithuĩ na iheo tũrehe mbere yaku mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ ũrutagĩrwo ordinary giving and offertory ona ithuĩ Ngai ithe witũ no tũrahoya kĩrathimo gĩaku nĩgetha Mwathani ũkĩmarathima aya arĩ ona arĩa mekũrũgamĩte mbere ĩno rĩ nĩtũĩ ona ithuĩ Mwathani no ũrĩ tũpromote tume level ĩrĩa tũrĩ tume level ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage. aya angĩ maikare thĩ tũkũheo chance itũ ya gũka mambo marĩkia do it now thiĩ harĩa irekĩrwo ũkarĩu. Thank you. This is wonderful. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Mulimage gukumia mwahada kamera mwarithia tushau tugakura. Yes. Thank you. Deacons, kujeni ili tuchukue offertory. Papa ukijikwe rumete modhido wakoro thĩinĩ tire kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩgũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa tũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa waringithanirie mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona nĩhonoke gĩkuĩra meya makwa ruo na mĩnyamaro none mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene rũmenyeko rĩotariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩngũnyararũtoga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia mahatĩrĩirie ndacaririo teithio indo-inĩ na ndiateithĩkire
Akaira fafo Kenya marura Kuria moyo wa mundo Kekero ronda ke Gora idosiode Siade tigegana Besha igora goidoiria Kahinda kangĩ kega toria ithuothe tumenyete ati twina project ya uhoro wa gwaka cukuru ni twiharĩirie na no tũrathiĩ na mbere na kũruta indo citũ na kwĩna njĩra igĩrĩ iria tũrahũthĩra either tukahũthĩra pay bill mbeca icio igakinya mwena-inĩ wa project ya cukuru kana ũgoka na indo ciaku ukihũthĩra bahasha ĩrĩa yamũrĩtwo ya wĩra ũcio na nicio twoyaga mũthenya wa Sunday na rĩu nĩ kahinda kangĩ kega agĩkorwo wĩ hau na wĩna bahasha ĩyo nĩ ũkwĩharĩirie ũhoro wa the construction kindly come forward and bring your offering. Igoro amode Shugo shakanwa gakwa itingeigana Ugo nene na shama wawekaga Wimode Igoro amode Igoro amode Shugo shakanwa gakwa itingeigana Ugo nene na shama wawekaga Wimode Igoro amode. Thank you so much. May God bless you in a mighty way. Thank you. Nĩ wega mũno oda njuguna nĩ gũtongoria kipindi kĩu ihinda rĩrĩ narĩo tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Mwathani na mbere ya tũiguĩte kiugo gĩkĩ tũigue mathomo makĩo mathomo marĩa tũgũthomerwo nĩ Mũrira ithoma kuma Mathi 5:1-16 no mũrorage hau na rĩo rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Martha marũmanĩrĩire na rĩo rĩ kuma Luka 10:25-37. Karibu. Bwana asifiwe sana. Orĩngĩ ithomo ritũ rĩauma Mathayo 5 kwambĩrĩria mweri wa 1 nginya 16 na ngwĩciria monete nake ona mũrũrũngano wa andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ na arĩkia gũikara thĩ arutwo ake magĩũka kũrĩ we agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ gũkena rĩ nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao gũkena rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha gũkena rĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo makagaya thĩ gũkena rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio gũkena rĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha gũkena rĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro
nigukorwo nimakona Ngai. Ukenari ni aria mateithoranaga ni undu nimagatuo ario a Ngai. Ukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu, nigukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Ukenari ni inyue hindi iria andu makumuruma na makamunyururia na mamuiguagire maundu moru na mithemba yothe ni undu wakwa. Kenai na mucanjamuke, tondu igai rianyu ni inene kuria iguru. Ni undu uguo no taguo anabii aria mari mbere yanyu manyariragwo. 13 ni inyue cumbi wa thi, no riri cumbi ungikorwo utari mucamo waguo ri wacoka gucamithio ta cumbi niki? Nduri bata ona waki, no guteo uteagwo urango ni andu. 14 ni inyue utheri wa thi, itura riria ni inyue utheri wa thi, itura riria riakitwo kirima iguru ringihithika ritingihithika. Ningi andu matiakagia tawa na macoke kukunikiria na irebe, no kuiga maigaga iguru handu haguo, niguo utheri utherere andu othe maria mari nyumba. Mweri wa 13 uguo no uguo ona inyue rekei utheri wanyu utherere andu, niguo mone ciiko cianyu njega na macoke ithe wanyu uria wi iguru. Bwana mbariki neno lake. Neno litaendelea. Jitagwo Bernard Maina wa Murira. Bwana mbariki. Mwathani agocwo kanitha. Thoma ria keri ukuriona ibuku ria Luka 10 kwambiriria 25 nginya 37. Luka 10 25 nginya 37. Twambiririe. Na riri murutani umwe wa watho akirugama akimugeria akimuria atiri, murutani gwika atia nigetha ngagairwo muoyo utagathira? Nake Jesu akimuria atiri, kwandikitwo atia watho-ini wa Ngai, uthomaga atia? Nake akimucokeria akiuga atiri, enda Mwathani Ngai waku na gwiciria gwaku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwiciria gwaku guothe, na ningi enda mundu wa itura rianyu o ta uria wiyendete we mwene. Nake akimwira atiri, ni wacokia uhoro o wega, ikaga o uguo na ni ugutura muoyo. Nake mundu ucio akienda gwitua mwega agicoka akiuria Jesu atiri, mundu uria witagwo uu mundu wa itura ritu ni ta uriku? Nake Jesu akimucokeria akiuga atiri, kwa mundu wathereraga athie Jeriko oimite Jerusalem na agikorwo ni atunyani wathereraga
Angĩkorwo nĩ atunyani, na makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra. Magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane, na agĩgĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũka o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo taguo Mũlawii ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni agĩkinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgĩitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2 akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake nĩ ngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Rĩu-rĩ, andũ acio atatũ-rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani, o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao. 37 nĩyo ya mũico. Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha, nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo. Ngai arathime mathomo make merĩ, nĩ mũrathimu. Marĩtwa nĩ Matha wa Gĩkonyo na ndĩ mũhonoku. Thank you so much. Athomi aitũ tondũ nĩ mwatũthomera wega, Ngai aromũrathima. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũgwĩta mchungaji nĩgetha tũhe kiugo, na tũkũmwĩta na rwĩmbo ti itherũ twĩ mũrata. Tũrũgame. Reu toteraga ndeke,
Jesu Omudenya tuona deto Siamutino kanake Toge makione oriro Ride toto mwelewe Mwathani Ngai ithe witũ mwega na mũtugi ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo twoka gũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mathaa maya tũrũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai twĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tume tũrathimĩtwo nĩwe reke kiugo gĩaku Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa gũtũgarũra na tũikare ta ũrĩa Mwathani witũ ũngĩenda kira gututheria nakio nigetha gituike muthofi kona wa ngoro citu ni wega Ngai ni undu wa thuri na atumia anake na iritu aria magomanite giikaro giki Mwathani ndaguthaitha Ngai kimarathima ona ni undathimanirie hamwe nao na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twetikia amen karai Bwana asifiwe ndiramenya tutire na mahinda maiganu maria magituteithia guthi na mbere makiria ni undu ni quarter to 1. Bwana asifiwe na nijue guku Nairobi nimuhutaga na ihenya so ugigwa huta no gukira uinuke. Bwana asifiwe. You will never ndungindakaria. Amen. Ukudipedi na unywagira dawa no ungenda kunywa dawa ya kweli. Amen. Ni kigo kia Ngai nikio kihunagia mundu githitiguo otherwise Mwathani akirimo nitukire na aratakwa nigwenda mokea ama mugeithie kiasi okenini na niguria nyina wa Njeri tutikaina rwimbo nigetha mari yetu mageithanie tukaina hindi wengi. Bwana asifiwe. Mike muthuri ucio munona hau mukuru kungira ni hindi arorete miaka 90 na ni ndimufuatite ni hindi na 72 microphone yageithanie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nitagwo Peter Kimotho wa Thenya ndimuhonoku ni nyenda Jesu ahonokirie mwaka wa 67 niguo njiguĩrĩire tha kĩhonokia nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũmenya ndĩ mũgai wa muoyo njũkĩte kũrĩithio nĩ mũtungatĩri wakwa hanini tondũ ona niĩ nĩ ndamũrĩithĩtie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtharo ndatharirwo itanahea nĩ thĩ ĩno tondũ ĩ maũndũ maingĩ magũcina mũndũ. Ndoka iretu kanini ndarĩ na mĩaka 14 na nĩ ngenaga nĩ Ngai ũcio wahithire thĩinĩ wake agĩcoka akĩona ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki ũguo mũratuona nĩ tha cia Ngai. Ningĩ tũtũragio nĩ kwĩrira ndamũhĩtĩria akandekera na niĩ ahĩtĩria ngamũrekera tũkarekanĩra thabarĩ gathiĩka tondũ nyũmba ndĩngĩthiĩ wega gũtarĩ na kũrekanĩra. Yes. Bwana asifiwe. Ndericũkwo. Ndĩndi mwaira rũtha mũinũke. Bwana asifiwe.
Tuikaranĩtie mĩaka 50, ũyũ nĩ wa 50, na nĩ kũmũkirĩrĩria nake akangirĩrĩria, no nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũũru mũno. Bwana asifiwe sana. O tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa Women's Guild maraiga atĩrĩrĩ, Ebenezer, haha tũkinyĩte nĩ Mwathani. Oh yes. Ya Mwathani na niene gukena muno haria othe ndithiaga mwe Jesu rongoragia nĩ wandongoreirie nĩ ondongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndeithagie nare mwende magerio-inĩ nare gĩndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoreirie nĩ ondongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndeithagie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ndĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoreirie nĩ ondongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndeithagie ingĩeni na wĩra wa thĩ ndĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia wee ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoreirie nĩ ondongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie.
Amen. Shatigara dakika cigana. Bwana asifiwe. Tuma rũcinĩ tũkwaragia ũhoro wa manifesto yaje the Jesus manifesto na twerwe yo ciĩranĩro ciao nĩ ciama na nĩme ĩro ciongĩ nĩ amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tondũ kuma rĩrĩa Jesu ahonokirie ndĩ kamwana ka mĩaka 17, I tell you I have enjoyed Wikaraga naje nginya ngĩthiĩ kwao kũrĩa Kĩhate. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ngĩikara kuo mĩaka 7 mĩega mĩrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũrĩa nĩwe wacainire kuga nduĩke mũtungatĩri arĩ elder thĩinĩ wa kanitha. Ndathiĩte kuo kũrĩa gwĩtagwo Sirikwa Eldoret ngĩhĩtũkĩrio na mũmake muone toro ũguo gũikara na Ngai nĩ kwega. Hĩndĩ ĩrĩa ũcio wacha maneno mingi wewe tondũ nĩ mũranjigua. Ta imagine thiĩte kuo ndĩ mũrutwo student minister ngaondeinwo ngacoka ngamanegea thĩ kamene mĩaka ĩngĩ no igana mĩaka 4 rĩu Mwathani ni katarĩ gũikara na Ngai gũkũ nĩ kwega tuokire. Rĩrĩa ũcio ũngĩ ndũkoime kuo gũkũ no ũkorirwo wĩ kubafu ũkiuma gũkũ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai ũyũ wa kĩroho ũtirũgame. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Aya ndĩmwendete. Aya ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua kwenda gũthiĩ. No nĩ ngũmũkuhĩrĩria nĩ ũru mũno gwĩka andũ injustice. Nĩtiguo thĩinĩ wa kingdom ĩno tũtikagĩra mũndũ stress. Hallelujah. Nĩtwendaga gũikara tũkĩheanaga thayũ. Mwathani agocwo. Ndikwaria cia rũcinĩ ngwaria iria hiũ thaa irĩkũ ici. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ haha rero atĩrĩrĩ ithoma rĩa kerĩ mũndũ agĩũkĩra rũcinĩ abangĩte gũthiĩ kũhũra biacara ekuma Jeriko athiĩ kũ? Aima Jerusalemu athiĩ kũ? Jeriko. Na arĩa mũĩ Jeriko nĩ kũ? Arĩa mũĩ Jeriko kũhana Nairobi. Kũhana Nairobi? Ũngĩthaka ona no ũtunywo thimũ. Ona kĩbati no wĩke atĩa? Ũtithiagwo na mũthiĩre wa ũrimũ. Nĩmũranjigua? Tondũ njĩra ĩyo ya kuma Jerusalemu gũthiĩ Jeriko itũũra rĩu nĩmũraririkana nĩ yarĩ irume githĩ tiguo? No nĩ kwathiaga kũgũra mbia tondũ later on Jeriko nĩ yatuĩkire a major economic center. Nĩmũranjigua? Nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Thakayo matũũraga. Na ũngĩona kũndũ kwĩna mũndũ ũretia igoti andũ akuo nĩ ahũria biacara. Nĩmũranjigua? Agĩthiĩ na gũtiramenyekaga nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. No ũngĩona handũ mũndũ aracemania na mĩkora nĩ ũtu. Na njĩra ĩno ndĩthiagwo oro ũguo nĩ mũndũ o ũguo. Biblia ĩrauga athiĩ ahũrirwo kũhũrwo ndũnda. Nĩmũraigua gũtandĩkwo? Ambire kũrutwo nguo. Ambire kũrutwo kĩ? Chamani. Ambire kũrutwo?
na no muimagine mundu akihurwo atari na nguo tondu Biblia iroiga atigirwo ari half dead. Half niguo ngithoma horo niguo ndiramenyire mundu akuaga biu tari maitu ni eregete gukua kamukuire ka muthemba tondu ari na miaka igana ria 10 ni murona etagwo grave eu twakiuria tukirwo mutuoke tondu arathie thaa 5 cia utuku niguo ati araima guku athie rugongo thaa na mundu athia akahora uguo mundu ni kuri half dead nigukua kahora ugithiaga nginya mahuri makaremwo ni kuruta wira uguo agithio uguo wathiriri agithi tukihura ni athia ora uguo muroka rucio rucine tirarira tondu muthire othe athie naguo gatari muthire fani. Bwana asifiwe. Agigika atia agithi riu no uyu ahurirwo agitigwo ari half dead. Ni ndiciragia muno horo wa half deadness mundu gutuika half dead. Ene mwina gukorwo ina kanitha half dead. Andu akuona matingigoca kigoco ta kiria mukugocaga mugikaga uguo uda mukugocaga wega mutongoretio ni kwa eno ni ndare wayo eno. Bwana asifiwe. Twagocagira kuria twabundithagio ni mwarimu etagwo Ndiritu na rwimbo ruria mainire no ruo twainaga kuna makao mbinguni alivyosema Bwana na ni ndare wa base kuna makao mbinguni. Nimuranyita. Bwana asifiwe. Half dead. Kanitha utari kigoco muhoru kuhora na nä ngoya Ngai må tigathimirwo tondå harä andå mathimagira andå å må thä må ine nuthu ngoya må heo gå rå thara må inage kä goco na gå kagä na amen gå kagä na kä ndå gä tagwo kä goco night kä goco na kä u må kanjä ta Bwana nä må ranyita må ndå akä hå rwo agä tigwo arä half dead. Arä half å ndå å rä a warwara magegania nä atä andå arä a magenire ho rita rä a mbere marä andå a ndini marä andå akä tani å guo nä må ranyona na angä meha andå a ndi ndiä kana nä presbytery mathiaga kana mathiaga o kå rä a mathiaga nä Ngai oi no må no må ngä ona andå a ndini magä thiä handå either nä kä ama kana kaå ndå na marä ina harä no ndå å rä a warä må ru nä atä matiatwaranä te erä hamwe tondå ndiå nä ngoma irä kå ciokä te tondå kå ringana na OVVA må tungatä ri na elder pairing elder matwaranaga kä hamwe oya å mwathire arä wiki mwendirwo no wambä rä irie kå gera hau no wambä rä irie ndo njä ra inama nä må tungatä ri ena karata ä no Biblia ä no igagä å ka oka ona tondå arä handå nä wä må ndå arä ndigiri-inä yake handå igå rå ta å yå nä tito må rona nä må tirona harä aigä two. Bwana asifiwe. Nä må rona harä aigä two rä u rä moka we athire må kä ra wake wabara agä tiga må ndå agä thiä na mbere na gwä ka atä na gå kua å tirä nä ndiganä nä kå mwä ra thimu ndä mwä re rä u ä ra å cio ngä wendani å rä tha wendani å rä kä å rä tha taigana kå igua kä no nä njå arä a matemagwo nä kå rä andå matemagwo hau ndini ya hau kabere yetagwo ya kä yahudi yatongoragio nä priest na levite nä må ranjigua nä o matemagwo
tondu marerwa atiriri magioka makihituka mahituka mundu no gukua areka atia ugicoka gukigera hau agioka riu mahituka gugioka riu mundu ungi na munyita na mutikanyita uru waria mataruaga irocio ngera mataruaga halo Samaritans matiekagwo ati ni muranjigua no ni muranyita waria mateka akigerera hau ucio ri onake ari o handu ta haha ni muranjigua na nikio nyendete horo wa grace ni muranjigua wendo wina grave uga grave no ni maendo kwa maendo maingi matari grave ucio akinya hau akiamba akirugama ari o digiri-ine yake agicuhoka ni muranyona agikuruka uga guikuruka iyo ni stem halo agicoka agikate iyo ni grave uga grace iyo mundu aheagwo na deserve ni ya Ngai ni muranjigua wahonokora uguo gakandwo nayo ndwire ucio ngi okorwo nduri na wina urimu muingi muno we ni muranjigua ona niwe tutuirie na nyina wa Njeri angia ingeingatirwo tene ni muranjigua nengire agikuruka ri agioka akiona mundu ari omwo akiuma digiri agithii hariwe akihuthira divei yake na maguta make ni muranjigua akimuthondeka akimucoka akimuhaisia ndugu mwangi ni tariri ko ni tari these days mundu ena Benz you know Benz ko ni matuko mwa ni Benz oima Benz aikoro ni muranjigua riu agikoro akimuhaisia ta imagine akimuhaisia na ni ndio ya muikariria na tondu riri mundu uyu ni half dead aroneka taiganire digiri yothe nake agithii maguru ona ni atirire guthii biashara ciake halo ndui muno ta ndiramuikaria ni ndiramuikaria ni horo ndiramuhe ni muranjigua thiini wa kingdom ino ndiramuhe horo wayo andu aria fiu namba ni aria maikurukaga amen ora mutumia tuhitanitie nake maita ngiri na kindu o akinjohagira ngithe ti mwathani riu akimuthambia kimuigirira ndigiri agithii akimutwara nginya mukawai na akirara na gugikia agitiga deposit iria ciitagio kuria Kijabi agitiga gikatia halo rĩrĩa ũcio ngũkĩrĩhwo deposit ati akiuga atĩrĩ akĩra mũndũ ũrĩa warĩ accountant kũu mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩothe ekũhũthĩra we wĩra waku no kwandĩ ahũthĩra oxygen ũkandĩka ahũthĩra toilet paper ũkandĩka ciothe halo na bandage ciothe wandĩke tiguo twandĩkagĩrwo rĩu rĩ agĩgĩthiĩ rĩu mũndũ ũyũ wakiri tondũ wakiri ũyũ etuĩte ta mũũgĩ mũno rĩ oririo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩkire wega mũno nũ oigire nĩ mũngundi sama warĩa matarua na marĩ na kĩrũthũro kĩũru kĩhana kĩa ndaimono kĩrũthũro kĩũru nĩ mũtirarikana mũtumia mũsamaria akĩrega kwaria na Jesu githĩ ti kĩrũthũro nĩ maya arahoya na ndangĩhe ndwĩre ũcio ũngĩ no acoka ina ndikomaga nĩ gwĩciria ngoma nĩ wanjĩkĩria na nĩ ciakwĩke ũrarage ũtarĩ tondũ ũkuire
muthuri waku amukua ona toro ndungikaca na nä nä aritå mendaga kå menyererwo må no tani nä må rä amenyereirwo kå menyererwo tå gakinya mä aka katarä kå rä ithio halo må ranjua tondå ngoma cikaraga ha ona ciakuire ha nä kä o wä ha ona å kiumbå raga å koiga niä ndä rakwä ra nyina wang'ania å rä a aranjäkire niä nä ndä rakuire ngoro biå ta imagine akiuga nä arakuire biå ta rä u rä githä må tironeka må rä ega må no he må ndå wahonge tihia å rä a å ngä wendo ona thå kå inaga wendo onei nä wendo tari atä tå kaine na hä ndä ä yo må thee å tigä ra ona ndå na menya kana nä å kä rire kana ndokä rä te halo wamå thå rire o mwaikarire o hanini mä aka ätano ya mbere må kä må munyana rä u o må thå rä te ona ndå ngä enda kå muona rä må randora atä arå me no goko aikara gå wa ngiro ndi mwega må no wä thingithä tie na mä rigo kwanja tondå nä ngå ria ciamani kå rathondekirwo tarä supermarket mall he andå haigagwo mä rigo harä a kerwo å yå gå titonyagwo nä andå mena gä å thiå ta gä kä ndå nä kä rä a kä a å ru na waganu watiga woka na wefanya rä u wehanda wega rä u gå kå å tindire å gä theka no må ciä ndå thekaga kå ndå kå rä kå ona rwä mbo ndå ngä kä rå thå rå kä u ta kä a ngoma gå thura må ndå å kamå thura biå no imagine rä må randorate nä mwaka nini ndahota gå ka harä a må rä wana cibue sa nä må ranjigua kä rå thå ro kä a kä å ru biå nä må ranjigua å gagä å kaga wä humbä te wega na ta rä u nä mwetereirwo harä a ngoma rå ngio hau woe mä rigo yao na gå kå nä tå roe njiguaga hokogoca kuma ndai ngamä rigo thä njiguaga haya hokogoca kuma nda ngamä rigo rä u å konania waigire mä rigo thä na mä rigo etereirio ha ona rä u må gå thio harä a ona må ndå watunyire indo ciake ndwarä hire wetereirwo ha gä kä nä kä o gä thiå kä rä a ikarana kä u nä kä o wetereirwo ha nä må gå thiä kuoya inyuä nä må gå thiä kuoya inyuä bandä no nä må gå thiä kuoya ta rä u rä wä må ici biå kaguarå må ranjigua no ronania ta wä må ndå mwe tondå wä må ici atä rä rä wä rorokaga thaa cigana må ici å yå githä ndwerirwo thiaga thaa igä rä na rä u å thiaga thaa cigana na å kamå kä ra må cara wo we ndå rä må ici må randora atä kwaya bwana asifiwe ndä må rä kä rie haya rä u rä andå aya marä na attitude itahanaine othe atatå oragani na atunyani nä tiguo ndä mwä re å rä a mahanaga nä getha ngä rä ki tondå ndä ona ciamani atuä kanizi bwana asifiwe sana maroho ona marä a matå raga gå kå nä macio uga nä matatå ä ka å guo ciara kå rä roho wa må ici na må ragani må ici na kä
Rĩu tondũ o mwangi he mũndũ thutha waku nĩ ũkũmũgeithia. Ta mũgeithie nĩ irahingũrirwo. Ningĩ nĩ ekĩrĩte ta mũgeithie na ngwĩre ũrĩa. Ndũgeithie ũrĩa mũikaranĩtie nake ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Ti ũguo, mũnyite guoko. Mũnyite guoko. Mwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo roho wa mũici na mũragani. Mũranyita. Halo, ndũmũgeithie. No mũrore, ndũkamũrekie. Uga atĩrĩrĩ, thutha wako, ũyũ nĩguo roho wa mũici na mũragani. Ugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ gĩake, agũtunye. Ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo attitude ya mũi. Ona angĩona kwanyu nĩ mũrathiĩ wega mũno. Halo, ĩkagia ritho ũguo tondũ kwanja kwĩ handũ ndĩrerirwo atĩ ndathiaga nginya rivu. Nĩ mũhĩngoma ndathiaga rivu. Githĩ ta gũthĩnagia hĩndĩ ciothe. Matithiaga rivu acio. Ndaimono. Na ndaimono cia. Atindĩkanaga na mũthuri tani. Akanĩrĩirie na niĩ tene tondũ nĩ ndorire gwake tene nĩ kũra ndorire. Atũraga ahĩtaga. Ũgũciamenithanĩtie na mũtumia wakwa nginya ha. Nginya rĩmwe tũgathiaga nĩ ndwarĩte ngari na ndiraria. Bubu wawili wanaenda. Ile ti ngoma. Ĩro cio nĩ ngoma. Nĩ ndaimono. Oinage hau atĩ ndũkomaga nĩ gwĩciria. Halo, rĩu harĩ wĩra wa gũtũrema gwĩkĩra itĩ ici. Halo, atĩcama nĩtandĩka gĩakwa kĩrĩa ndĩrĩikaragĩra. No gĩgũkorwo mwena ũyũ tondũ nĩwandĩka. Na nĩkĩ ngũgũra igĩrĩ tondũ wa nyina wa Njeri. Ĩĩ tũrĩikaraga nake. Ithuĩ tũtirĩ atunya. Ithuĩ nĩ twahonokire piũ. Watuona tũtirĩ kĩndũ tũtunyaga nga. Akĩigua nĩ atĩ inyuĩ mũndunyaga ithuĩ tũtiĩkaga atĩa. Tũheage ciothe. Kaba tũcokagĩrie. Na niĩ nĩ nyonaga akĩnjokeria. Kwĩ hingo ĩmwe twathitũkire. Twarĩ na ĩka 10. Mũranjigua? 10. Wĩra wa Njeri tũtirĩ tũreka ũrĩa Mwathani arenda. Ĩka ĩmwe nĩ yao. Ya Ngai. Tũkĩmĩrĩha, tũkĩmĩneana kanitha-inĩ. Kũndũ gwĩtagwo Cũi. Tũkĩmĩneana. Tũtiramĩiguĩra tha. Mĩaka kanitha wao ndio mawĩtaga Gacarinde. Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe. Na ithuĩ tũgĩkirakira. Tũkĩirwo nĩ Ngai tondũ wona wamũkuhĩrĩria nake agoka na kũrĩ ũrĩ. Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe. Tũkĩringwo. Rĩu milioni 2 rĩ ũngĩtara rĩ nĩ maita maigana macio. Tũkũneanĩte 200,000. Twaheo nĩ maita maigana Mwangi tondũ nĩ ũtaraga mathabu na ihenya. Nĩ maita maigana? Maita 10. Iyo double. Nĩko tuka kĩgoco ni double. Ni double. Ona irathimo no double. Amen. Nĩ mũraigua wega? Roho wa mũici gũkũ socioni nĩ tũraingata ũmũthĩ. Roho wa mũici ona angĩkorwo arĩ mwena ũyũ nĩ ekuona. Bwana asifiwe. Haya rĩu mũgeithie rĩngĩ ngwĩre rĩu roho wa ũcio wa mũici. Rĩu no andũ erĩ mahĩtũkire ona matirarora. Ti ndigiri matari na ti ndawa matari. Nĩ kũihũrwo nĩ ũndini ũtarĩ na cia. Tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũtha. Ũngĩkĩnjĩra atĩa nĩ ũnyendete. Na tarĩu nĩ nyambĩrĩirie kũhũtwo na ndũranjũria ngũrĩa kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyita. Rĩu mũgeithie rĩngĩ ngwĩre roho harĩ wa mũndũ wa ndini tawe. Mũrore mũgeithie. Ugaga atĩrĩrĩ. Nĩũramũgeithia. What is mine
What is mine? Na jugwe base. What is mine? Inye neke motaraga idania. Ne vujo de. Ne komena na mama na nete hono kai. Morore ona mwenda kwithe ni nyothe mugeithani oguo. Na ndaroga maha yone ka mwina thina. What is mine? Is mine to keep. No sharing. So ne go roho wa odini. Utare na sie? What is mine to keep. Ne go roho da wale wa getoga. Kira gethire makombe maigi. Karorire irio guo gikiona ikione gikwarara ke. Na ririe soranagia araramie makombe ngimwira mwiro wa ngorotiga so there ni murajigua kiendirwo ni handu ha gucea ni kwithombothere na niguo ateti anyu mekaga nginya mundu aitagwo nicio murajigua twira ucio tiga horo ucio ucio ni urimu kuragagwo ni indo andu ha guce Bwana asifiwe no riu mugeithie no smile riu ni roho wa good Samaritan na rekaide etarĩria hanini uyu ni Jesus Christ ni muhano mwega haleluya ahonokire ndike mwana kia rũru ndekĩrĩtwo thurua ya kĩnyatha nĩ mũranjigua akĩnyona akĩhonokia akĩrĩha thirĩ wo niĩ rĩu niĩ no kũrĩa ndĩaga mwangĩgithĩ tũtarĩ nawe kũrĩa mbwĩto ndĩronire maica omwaki nĩũkire mũtiũrĩre ndande ĩno rũhi rĩu nĩ roho wa Jesus manifesto ĩrocio mũrore wega mwĩre nĩguo roho wa attitude ya Jesus manifesto no mũgeithie na ndũkamũrekie nĩwanyita ugaga atĩrĩrĩ ũcio ndũmũrore haiya nĩgetha ũmwĩre what is mine is yours to share. Wa mai de moere. No inokire. Bwana asifiwe. Amen. Uturenda kuhoya. Tondu gutiri mundu kwa murigo ha. Hari aja. Tuturemagwo ni kuriha iti na kuriha mathire maria mothe tukuba twinamo ni muranjigua. Ni undu wa ngoma iria wina ki riu ni kuma thiini wa ritwa riao ona bunjo yaku yothe ya mucii iguthire igatigwo ku guku nduguthii na ngoma icio mwanjigua wa moko na iguru uhingicanie ciara cia uigirire mutwe direct ni tondu kwa ngoma ithakagira kuu muno Riu tukuina rwimbo ruru ndimwihio na wanyona ndimwihio na wanyona ithe witu wa iguru kumagusharwo Jika
Kagera na kuma mothe kiwanja kiu ni giatherio riu ni kuhoya uciarwo ringi ni honokete maita 20 maingi muno no Ngai no anyendete to no njokaga kuri we o jare ringi baba jiuria mkono hivi ujaziwe leo ndamuneana harĩ tha cia Ngai na ũgitĩri wake Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre Mwathani aromũtiragĩra gĩthithi gĩake na tũmũgĩage na thayũ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha inyuothe hamwe nani tũtũũre tũmenyete Ngai ona tũmwendete kĩrathimo kĩu rĩ kĩroikaranagia na inyuĩ ngoro-inĩ cianyu kĩrathimo kĩu kĩroikaranagia na inyuĩ meciria-inĩ manyu kĩrathimo kĩu kĩroikaranagia na inyuĩ mĩĩrĩ-inĩ yanyu kĩrathimo kĩu kĩroikaranagia na inyuĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mumĩte kĩrathimo kĩu kĩroikaranagia na inyuĩ matũũra-inĩ manyu kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na inyuĩ nginya bũrũri-inĩ ũyũ mwega tũhetwo nĩ Ngai kuma rĩu nginya tene ona tene. Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda,
tuwe tayari kuilinda na tujenge taifa letu. Ndio mikono yote upande. Kenya istahili heshima, tungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Tumaye twakwa turi o haha tugutendereza itugo gukubashaje Jesu Jesu gatorumeka Jesu dakameo ya kuendera game na kugo osha mwadhani muthenya toyo muhunjia toyo mwamwonire ku Ngai nĩ mwega atuma tumwone Ngai nĩ mwega atuma tumwone. Wonderful, wonderful, wonderful. Mchungaji, you have made our day. God bless you so, so much. Nitwamwenda na mundu waku. Nitwamwĩrirĩria ũkagai kaingĩ. Mwathani agocwo. Kana nĩ kwĩyugithia ndeyugithia. Amen. Ngwĩciria nĩtwakinya mũthia wa service itũ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia Paulo Kinyanjui wa Mwaũra. Jesu nĩ mwathi na mũrata wakwa na mwĩhoko wakwa wa hingo ciothe. Ndĩ mũhonoku. Rĩu no kuma tũkuma nĩ tondũ nĩtwarĩkia gĩthomo gitũ. Mũthiĩ na wega. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega, amũhe kiumia kĩega kĩna umithio, amũgitĩre na amũhotanĩre gũthiĩ na gũcoka. Tuonane mũthenya wa Sunday. Na mũtikoe mũrigo harĩa. Mwathani agocwo. Mũtikoe mũrigo harĩa. Rekei ũcio ũikare na ũriganĩre tũthiĩ na Jesu. Mũtikariganĩrwo nĩ kuoya dewormers nĩ tondũ health board nacio na nĩ cianyu. Thank you. God bless you. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnjoro wa ma na kũrũĩrĩra ũnjayo ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya ũrĩ ngwatanĩro na mũkĩgira gĩatuĩka ikĩonereria kĩa Mwathani Jesu na mũrute